Mĩeri ĩtatũ kuma mwaka wa cioro na mũtambo ũcio kwanjĩrĩria thukuru-inĩ wa sekondari wa Mahendu rĩu nĩ ũrĩkĩtie na kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Njiko wa Mũhĩa ũrĩa ugĩte moguni mayo nĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa kũrehe kĩoro gĩkĩ kĩa model ya biodigest kĩrĩa twarehe nĩgetha gĩkorwo gĩkĩhũthĩka ũhoro-inĩ wa ũtheru, ciana ikorwo igĩkorwo na ũtheru kana proper hygiene, na ningĩ makĩrugĩrwo gas ĩyo na ũtheri. Koguo mwarimũ nĩ egũkorwo na cost ciĩ thĩ mũno, na nĩ kuga ona cukuru no ikĩhũthĩre mbia icio irarĩhaga thitima gwĩka maendeleo mangĩ, na kĩoro gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gũkũ Kĩbĩbĩri. Aciari maugĩte mariko marĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩ makoretwo na ndogo nyingĩ na ũhũthĩri wa ngũ gacũngĩrĩra gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, no ĩndĩ rĩu nĩ magĩte na ihũmũka. Mariko maitũ nĩ mararĩ na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ngũ, thaburia nĩ igĩire mbiro, kwĩna mũhu, kwĩna makara, gũtirarĩ na ũtheru, no rĩu nĩ tũratarajia maũndũ mega nĩ ũndũ wa maendeleo macio. Nĩ tabarĩra ĩhĩmbĩirio nĩ arutani makiuga cioro iria makoretwo makĩhũthĩra citikoretwo cirĩ njega. Rĩu ndĩrena makipipiri rĩu ũhoro wa kũiyũria cioro in the compound, ũhoro ũcio nĩ ũgũthira tondũ ona mwaka kĩoro tũrabatara gwaka kĩoro rita rĩmwe. Ataaramu wa mũtambo ũcio maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia ngarama ya thitima na mũtugo wa andũ gũthiaga bata ithaka-inĩ, kuona cioro icio cingĩhũthĩrwo nginya nĩ andũ a itũra thukuru cirĩ hinge noguo wega nĩguo gĩko gĩa gũthondeka gasi kĩonekane. Uzuri yake haitakuwa na hewa ambaye mtu akipita najua pale kuna choo. Environment kutakuwa na evergreen sababu hiyo maji imekuwa treated chini ya biodigestion, na pia italeta mazingira safi. Haina madhara kwa sababu haina chemical ya kulipuka ambapo itastua watu wa upikaji. Hii ni methane gas, ni hewa tu, bora tu itunzwe. Nguvu yake inatokana na matumizi ya choo. Bila feed the system hakuna gas. Otiga kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru matũra-inĩ, cioro ici cirĩkĩtie kũrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cigũcangĩra na njĩra nene gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, mũingĩ ũkĩũrio kũhũthĩra mweke ũcio gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona wanangĩki wa mĩtitũ nĩ ũkoretwo ũthiĩte na mbere na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩbĩbĩri, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.